Rĩu ndereti nene mũno nĩrĩkĩte gũthundũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩgiĩ Edday Ndeto kwaga gũcokereria bũrũri-inĩ. Edday Ndeto o ta ũrĩa ũkĩũĩ, she is currently in USA and her kids. Na ndereti nene mũno nĩyacoka gũkorwo ĩgĩtrend nenda-inĩ ĩgiĩ Edday possibly not coming back to the country and also the reason behind it. Arũmĩrĩri a Edday Ndeto nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩambĩka ndeto ici in Edday's post thutha wake gũkorwo akĩma-update how she is doing in USA. Na thutha ũcio arũmĩrĩri nĩmakĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũkorwo makĩarĩrĩria Edday Ndeto more so in terms of her visa to USA. Arũmĩrĩri aingĩ mũno magĩkiuga atĩ it could be Edday's visa to USA nĩ ya mĩaka 5 na koguo Edday Ndeto could be in the USA for longer than we thought. Mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩarĩrĩria possibility ĩno ya Edday Ndeto that she could be in the USA on a 5-year long visa, na if that's the case Edday no akĩaya gũkorwo agĩcokereria bũrũri-inĩ na ihenya. And also the fact that Edday left with all the kids, Edday USA na ciana ciothe. Mafans magĩkiuga atĩ this could be another indicator atĩ Edday could be in USA for longer than they actually thought. Na nĩyakorwo ndereti nene mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mafans na team Edday makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩchangiĩra na gũkorwo makĩruta mawoni mao, na aingĩ mũno makĩkĩra Edday Ndeto they want her to stay in USA, aikare kũu establish and to just move on with life in USA. Na oho kũrĩ ona nginya mafans from USA arĩa macemanĩtie na Edday kũrĩa mwena wa USA magĩkiumbũra gĩkeno kĩao thutha wa gũkorwo makĩmeet Edday Ndeto officially kũrĩa USA. Jerry Koko wa mbere akiuga it was really nice to meet you Edday Ndeto, enjoy your stay na ujibambe kabisa. Onake Julie Cairo akiuga if you can grab this moment and run with, don't waste it. If your visa can allow it, just settle and start it all over again. Nake Rose Waithera akauga now I know you meant it, that you won't bring up your children in a polygamous family. I can see you may leave Kenya for good if the situation persists. I pray for you to live a fulfilled life either way. Na onake Joyce Kagwanja akiarĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ visa akiuga I would take the chance if the visa is 5 years. I would stay in hustle like life depends on it. Come back a bit more independent. Mafans makĩonania support yao kũrĩ Edday Ndeto makĩmwĩra no mende gũkĩonake agĩprosper kũrĩa USA, settling and starting life afresh. Na rĩu Edday Ndeto nĩwe ũgĩetereirwo akorwo agĩconfirm kana nĩma she is in USA for just a vacation kana she could be there for longer than we thought. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.